Azimio Kuhetukira Ndumiriri Makorwo Makirengereria muthenya wa Umuthi ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition matongoretio ni Raila Odinga no rino mutongoria wa kiama giki ni monekanire gukirira na njira nene ikinya ria thirikari ya President William Ruto ria kurekereria maabitha a borithi guthie Birigisheni ya gugeria gucokereria thayo bururi-ini wa Haiti gukirikana kuringana na Raila Odinga oro hamwe na mbuto yake ni matariria ati bururi wa Kenya ndui na mbiraro cia kuigana na koguo ni kana koguo ikinya riria kurekereria maabitha acio guthie bururi-ini ucio ni njira imwe ya gutigirira ati kana ya kuguoya kuona ati thina uria uri bururi wa Haiti ti thina wa kibiraro mundu gwitoti Maina wa Mushwe ena ripoti ino. Ndumiriri ine yarikia kurekererio ni Mwaho wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition ithomo ni Eugene Wamalwa nimonekana kugĩa na nganja harĩ gũtumwo kwa mbiraro cia gũkũ bururi-ini na iria itakunyihira ngiri ĩmwe bururi-ini wa Haiti uria uri gitaro-ini kia Amerika Muhuru na uria uri na ngaĩ muingi ukirurungana na gutetia president wa Raila magiteta na kuga ati ũũ ni guthinekania mbiraro ici ona kumaiga hatĩka-inĩ. Find it strange while the country is clearly grappling with internal security problems. The Ruto administration is taking 1,000 police officers to Haiti to fight a war that is not of our own. Gajasha Mwaho ciumanite na ciiko cia thigari ici uthira hinya makiria hindi ya mirurungano na iria atafanirio guku bururi-ini makiagarara ihoto cia umundu kuria andu matanyihiire 72 matire mioyo yao kuringana na Mwaho uyu riu makiuria kana hihi thigari ici ciahota guthie kwagarara ihoto cia andu bururi-ini uyu mugaru na kurehe thayo. Won't this be tantamount to exporting police brutality and abuse of human rights to our black Haitian brothers and sisters who are also protesting the illegitimacy of their president? Na kuona bururi uyu ni mugeni kurio na makiria rera ria guku ni ngurani na ria bururi uyu Azimio monanitie kuga kuiganira na kiria na kana hihi thigari ici ni cihetukire mathomo ma kumahotithia gutabania Birigisheni ino ari ni hamwe na kugia na nganja na kana mbiraro ici ni ikohota kwaria ruthiomi rwa aikari ya Haiti undu uria ari wa bata makiria. Different terrain. Are they properly prepared to go on this mission, or is Ruto ready to sacrifice the innocent blood of Kenyans for American dollars or for international recognition? Kuna bururi uyu ugumeirwo ni mirurungano na iria inatetia mutongoria wa bururi uyu Henry riu Azimio maugite kuingirira undu uyu ni kuna watho wa mbunge ya Gitaro kia Afrika na makiria Makiedekithia ati Kenya na bururi wa Haiti citikoretwo na ngwataniro o yothe inyagia ica ikuhi riu makiuga ngwataniro ya ica ikuhi ndiganite guhothwo gwa thigari ici bururi-ini uyu. Would in sending officers to Haiti taint our Pan-Africanist ties to the Caribbean? Whose heroes? Some of them, when you walk on the streets of Nairobi, we have our roads named after them. Mutongoria wa bururi Daktari William Ruto niwe weranĩire kuhotha thigari ici bururi-ini uyu ni atetetio ni mung'ethanĩro kuria maugite bururi uyu nduri na arangĩri aiganu na makiria ica ikuhĩ ũhagũku wa ũgitĩri ni wongererekete riu makiendekithia mbunge ya gĩbũrũri gũthũrima maũndũ maya kũmahetũkia mũiria wa thigari ici cirekereirio gũthie bururi-ini ni mugeni. Are we sending our officers to Haiti to protect Haitians while the security situation at home is deteriorating and they are unable to protect lives and property of Kenyans in Sondu, in the North Rift, in Northeastern, in Kirifotera Muthingi TV Rekone Maina wa Mushwe.